Muthuri Kamithanywa. Wanyua. Nengatha kuri Ngai nyene ni gutukomithania. Na nengenaga muno twina matuku ma tuhetwo ni Ngai. Ni undu wa ugi uri tutemagira Muthuri Kamitha. Na hindi waritie horo wa symbols. Na maugi maria makomba turigiceirie no tukaga umenye wa gutaukwo. Wambere ogitwira kindu ta nyau bururi wa Egypt. Ndehura tagio. Nyau Egypt ndo mehuti. Airport ya Egypt re. Nyau iri kuru. Agani kukuri nyau iri nyingi thini wa thi. No acio ni mari uge moe wa nyau. Kuri kindu moe gia kabaka. Arafu wa Egypt. Na already Indians hari kaundu moe ka nguru tondu kalenda yao marutire mugongo-ini wa nguru. Arutirwo mugongo-ini wa nguru. That's right. Na ole untukona kugikona kio ni kiri undu kioi wa Nding'oing'o. Mugikona kia koragwo oyo horo wa Nding'oing'o na creation. Ndungimwehereria. Na nikio ngenaga ni ciuria imwe iria ukoragwo kiuria. Yes. Ni teithagia Mugikuyu we mugi. No Mugikuyu ku babu ndangiteithika. No aguthie na mbere tumunyitiriire ni akuhinguka. Ni akuhinguka. That die. Yake hinguke. Yes. Nikio twi haha. Leo tutaririo ro wa Nding'oing'o Muthuri Kamitha. Wogo ne Nding'oing'o karia twekirite kiria-ini podcast-ini. Andu ni maroria kaina ugi uriku. Ahithite. Nding'oing'o ni wekoragwo ehithite ugi ura munene. Ugi wa thi. Na Nding'oing'o muheanira wa Mugikuyu wohoro Nding'oing'o yugaga ni aramenya ni kuri kiambĩrĩria kia universe. Ni kuga ndiakiririo muthenya umwe ikigia undu utari kuo, no ni kuri muthenya uria universe kana thĩ yageire ũũgĩ. Mugikuyu aninaga ndeto icio ciothe na Nding'oing'o. Ukirisayansi no ukaigua mararia about Big Bang. Mugikuyu ndakoragwo na bata muno na Big Bang tondu ti kuga ndakoragwo na bata nayo ni amiũĩ. No uhoro wa Big Bang Mugikuyu augaga rĩrĩa Ngai ombire thĩ. Na kumba gwa thĩ Ngai ombire Mũrungu. Sky ũguo ĩhana nĩ Mũrungu. Kũu nĩ kwambire gũthondeka. Agĩcoka akĩrĩkĩrĩria na thĩ ĩno tũtũraga. Ũũgĩ wa thĩ ĩno tũtũraga tũngĩaria ta Ũgĩkũyũ wa sage kana andũ arĩa ũũgĩ mũno athuri a Gĩkũyũ arĩa 12 nĩ marorire kana nĩ moĩ kana nĩ monirio tondu ti ũkĩhumo ũrĩa Nding'oing'o ĩkaga na mai ma ng'ombe. Ĩthiaga mai-inĩ ma ng'ombe ĩgathondeka kamũbira ĩkagaragaria, ĩgacoka kamũbira kau ĩgaragarĩtie thĩinĩ wako gakoragwo na itumbĩ rĩa Nding'oing'o. Ĩgathiũrũrũka nako ĩgagathiũrũrũka harĩa ĩragatwara nĩho ĩrenda itumbĩ rĩu rĩkũrĩre thĩinĩ wa mai ma ng'ombe kana mai ma nyamũ nyamũ ĩgũcokera ithagunia. Gatingĩhota gũthondeka kagaragari kau kana kamũbira kau harĩ mai ma njogu tondu njogu ĩmĩaga gĩtendeko kĩrĩ mĩigua na thread cia mĩtĩ. No yendaga mai ma ng'ombe kana mai soft ma nyamũ ĩngĩ ĩkũrĩa nyeki. Ĩgathiũrũrũkia kamũbira kau, ĩgathiũrũrũkia ĩgathiĩ ĩgagabika. Itumbĩ tondu rĩrĩ thĩinĩ rĩgakũra rĩgaciara ka Nding'oing'o. Nĩ moĩ atĩrĩrĩ, tombo wa mũndũ rĩ ũkoragwo ũhana mũgongo wa Nding'oing'o.
na tobo ukoragwo wigaite maita meri uguo mugongo wa nding'oing'o nuri gisehemu kia left na nuri gisehemu kia right uguo nding'oing'o ri isignifaga muoyo murehi wa muoyo na mumai maregaragara ikoragwo ikigaragaria ri ng'ombe ri the planet Earth ni thĩno tuturaga ikigaragaria na direkerie na igaragarie mai macio na matirekerie itumbĩ rĩu ndĩrĩ na muoyo na mai macio matingĩga muoyo ũcio umanĩte na brain na brain ya mbũgũ yonanagia wisdom mũthũngũ no arie maũndũ maingĩ mũno na arehe mbuku nyingĩ mũno na arie ciugo nyingĩ mũno ciũre volume no itingĩhota gũtarĩria na ũhũthũ wisdom ya nding'oing'o mũthũngũ agatwĩta surface na ithuĩ gĩkũũ kĩrĩa gĩkĩgu ũkauga nĩ Ngai wa gĩthemba kabiche kau ka nding'oing'o kĩrĩa kĩratũmĩte gakorwo hau nĩ andũ memenye na program ici rĩu nĩ ngarũrũkĩte tayari nĩ ũndũ wa ateti arĩa tũrĩ nao tũrĩ na andũ kũbabu thirikari-inĩ mathireho matabatiĩ gũthiĩ matahetwo rũtha nĩ ngomi cia maithe maitũ arĩa marĩ mbĩrĩra magagĩtuĩkaga andũ matakũmenya ũmenyo umaga kũrĩ maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra andũ a Misiri a tene rĩrĩa mũndũ akua ngoro nĩ yarĩ na bata mũno ya mũndũ ũrĩa ũkuĩte yathiaga magathĩnja mwĩrĩ ũkarutwo ngoro ĩgekĩrwo kanyũngũ-inĩ ndagacokaga kunĩkwo brain kana tombo wa mũndũ ndwarĩ bata nĩ mathiaga magakunũra tũcere twa tombo makona ũrĩa kĩũmbĩtwo na makamenya ũgĩ wa mũndũ wothe ũrĩa mũciare ũrĩ thĩinĩ wa tombo nĩ gũita maitaga nĩ gũteo gwateagwo no kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ bata nĩ ngoro tondũ yathondekagĩrwo kanyũngũ ĩgekĩrwo ĩgathiĩ ĩkaigwo no ĩigwo thĩinĩ wa niungu no ĩigwo thĩinĩ wa pyramid no ngoro ndĩrateagwo mwĩrĩ ũyũ ũngĩ ũgathiĩ ũkomithio thikũ 72 ũgacoka ũgekĩrwo taa ũgacoka ũkomithio ũkoma ũgacoka ũgekĩrwo ũkohwo na matama ũgatuĩka mermaid na nĩkĩo tuonaga thĩinĩ wa museums ya Egypt kana museum ya Egypt acio nĩ muonero wao muonero witũ Gĩkũyũ rĩrĩa tũgwĩkĩrwo ũhoro wa nding'oing'o tuonaga creation tondũ kamũgaragari karĩa kagaragaragio nĩ nding'oing'o ithiĩte na kwĩgaragarĩtie andũ aingĩ magetaga kamũbira gakoragwo tayarĩ karĩ na itumbĩ thĩinĩ itumbĩ rĩu nĩrĩo rĩciaraga nĩrĩo andũ arĩa marĩ thĩ ĩno ũguo mbũmbũ ĩngĩaga kũgaragaria kĩrĩa kĩu thĩinĩ hakoragwo matumbĩ ĩngĩaga gwĩka ũguo tũtingĩgĩa na rũciaro rwa nding'oing'o nĩ mũĩ atĩrĩrĩ planet Earth rĩrĩa yombirwo ĩtarĩ na muoyo wacokire kũrehwo nĩ Ngai wathiĩ Bibilia-inĩ marauga atĩrĩrĩ Ngai omba mũndũ rĩ nĩ kũhuhĩria ahuhĩrĩirie mũndũ akĩgĩa na mĩhũmũ agĩũkĩra agĩthiĩ woka Gĩkũyũ-inĩ mũfano wake rĩ nĩ atĩ nding'oing'o nĩyo yekĩrire muoyo
Inwa kagaragari ka mai ma ng'ombe. Oguo, ingo yonanagia intelligence. Intelligence yo egekira mai ma ng'ombe, mai machi magachiaraga king'ong'o. Oguo ni moe about universe. Ukirora thutha mbica ĩyo ũrekĩtwo na thutha wa gaking'ong'o, nĩ ũkuona nĩ kabica kahana mweri. Ĩyo nĩyo material ya creation ya life on earth. Kana ĩyo nĩyo material ĩrĩa yathondekire planet Earth. Kagaragaria karĩke kũgaragaria mbere yako, gatindĩkĩte na mbere nĩ matumbĩ. Ũguo process ĩgathiĩ na mbere ya gũtura kwa mbũmbũĩ. Ndiũĩ nĩ nderetha wega kama nĩweretha wega. Rĩu tũtirĩ hĩndĩ ngũkiuga Afrika nĩ kwa andũ kũmbahu. Hapana, tũrĩ muonere witũ na nĩguo genuine. Wa mũthũngũ wethagwo na karamu na gũtuĩria na telescope na binoculars na mathabu nginya tũkinya hau tũrĩ. No mathabu ũgĩ wa mũthũngũ no wa far much later. Ngwĩciria rĩu ndigũkĩria hau. Nĩngwĩciria tũitũ nĩ harĩ mũndũ ũrĩtie arenda kuga harathiĩ atĩa. Ũguo gaka gating'oing'o gaka gekĩrĩtwo nĩ tondũ rĩu ningĩ tũrĩ mũheanĩre-inĩ ũngĩ wa ũhoro wa bata mũno wa gwĩkĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, Embu na Meru muoyo, tondũ muoyo nĩ mũthiru. Kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkũũria? Nĩ ngwenda ũtaarĩrie ũhoro wa kũhoerera kwa ngwatanĩro ya Gĩkũyũ, Embu na Meru. Kĩrĩa gĩtũmĩte kũhoerere na kĩama kĩu kĩhoerere. Kĩhane ta gĩtarĩ na hinya ũguo. Nĩ mũndũ woria kĩũria kĩu? Nĩ tondũ ngwĩciria nao nĩ marakĩrora makona. Kĩama kĩagema kĩhoreire mũno ti ũndũ wa Gĩkũyũ, Embu na Meru. Gĩkoragwo kĩhũrĩtwo nĩ program ya Minister of Ministers nĩwe wambĩrĩirie kũhũra Gĩkũyũ 1954. Kissinger. Henry Kissinger nĩwe waheirwo kĩbarũa nĩ Mũamerika ahũre Gĩkũyũ na kĩnini biũ, tondũ bũrũri wa Gĩkũyũ kana Kenya nĩrĩo rĩingĩrĩro rĩrĩa ũngĩingĩra, bũrũri ũngĩingĩra nĩguo ũhote kũhũra Afrika, kana nĩguo bũrũri wĩgwatĩre Afrika. No Gĩkũyũ kĩrĩ hau rĩ, makĩona nĩ competition, nĩ competitors ao. 1952 emergency yambĩrĩria, gũtirĩ mũndũ wa moĩ. Mamenyirwo 1952. Na nĩnjĩrĩga kuga rĩciria rĩa mau kũhũra mũthũngũ rĩarĩ rĩa Chief Koinange, tondũ nĩatunyĩtwo mũgũnda na akerwo tua kũrĩa atunyĩirwo mũgũnda gatikati yake, aumĩte rũgongo rũngĩ akoya mĩgũnda ĩtarĩ ya bũrũri wake. Ũrĩa kũgĩo nĩ atĩ gĩthaka gĩake akũrĩte ng'ombe 1,000 na mbũri 1,000, ng'ombe na mbũri 1,000. Ũguo kĩarĩ gĩake nĩguo akũrĩte kũrĩ ngũrũbũ. No athũngũ makĩona mamũkui. Nĩahandĩte kahũa, akĩmunyithio kahũa kau, tondũ ndarendwo ahande kahũa. Na ũhoro wa kũmunya kahũa ũkĩmunywo, na nyambe heane karũgano kangĩ andũ matoĩ. Athũngũ nĩmendagia mbembe Uganda. Gĩkũyũ nakĩo nĩkĩendagia mbembe Uganda. Mbembe cia Gĩkũyũ makagetha, makomithia, magatwara Uganda, makenderia andũ Uganda.
Athũngũ ciao igĩkũra magĩthiĩ kwendia Ũganda makerwo Gĩkũyũ nĩkĩratwendeirie mbembe tũtikwenda mbembe cianyu Ũganda. Haya niho harehire thĩna ũrĩa mũnene mũno. Tũkĩgirio kũhanda mbembe, tũkĩgirio kũhanda kahũa, tũgĩtuĩka tũtingĩhanda tondũ tũtirĩhaga ngarama ya gwaka reri. Kahũa gaka nake nĩ gũka gokire gakĩmunywo. Na ũrĩa wamwendeirie Gĩthũngũ mũno nĩ athũngũ, nĩ kũmwenderia seedlings cia kahũa. Kahũa gĩgĩikara ũguo. Mĩmera ĩrĩa ĩhandagwo ya kũrehera andũ mbeca ĩtũkĩgirio ĩgĩtuĩka Mũgĩkũyũ ndakahanda. Rĩu ũcio nĩ mũthũngũ, Mũamerika ndarĩ hau, nĩ mũthũngũ wona. Mũamerika acoka kũingĩra 1954 nĩ ũndũ wa mbara ya 1952 tondũ nĩ yamarigithirie mũno. Kana ngĩrĩria onire kahũa gake nĩ kamunywo, nĩ kamunyithio, mũgũnda nĩ wathiĩ akĩmenya haha rĩu hatirĩ na itherũ. Mũthũngũ nĩ tũgũtindĩkana. Nĩ gũtindĩka mũthũngũ, na rĩu agatũgathiĩ igoti-inĩ. Igoti rĩrĩa atoĩ nĩ rĩao, rĩrĩa rĩkamũteithia gũcira na mũkoroni Mũngeretha. Nĩ kwĩrĩkanaga endaga gũgacirithia Mũngeretha, harĩ Mũngeretha ũrĩa ũrĩ Rũraya. No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe kau nake atamenyaga. Gũtirĩ hitina wa mũtĩ. Indo ĩngĩ nĩndarĩrie ona akinya Rũraya. Atigire amahandithie mũtĩ, akiuga nĩ ahanda mũtĩ. Na ũmaitagĩrĩrie maĩ. Endaga kuonania simply matirĩ na common sense. Mebehave matuĩke andũ. 1952 mau mambĩrĩria mbara. 1954 kesi yake heo wĩra wa contain na control na contain mau. Gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kĩngĩ mbara-inĩ. Nĩkĩarakarĩte already nĩ kũragĩrwo Obama. Matinde ũhoro ũcio makĩambĩrĩria kuona matirenda, nĩ makuire mũno. Mũndũ ũrĩa marĩkurutire kwa ũingĩ nĩ Mũikamba. Nĩho monire Mũikamba ũyũ rĩ, tondũ no mũndũ mũirũ rĩ, na nĩ njirani ya Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ akũrikurutwo harĩ ũkoroni. Makĩpurĩte ya mbeca nyingĩ mũno ikĩheo thigari cia Ikamba. Nĩho kiugo gĩatũmirirwo kĩnene mũno atĩ kĩratũ kĩa Mana, mũrĩngĩti wa Mana, kabuti ka Mana, indo cia Mana ikĩingĩrio thĩinĩ wa Mũikamba. Ndakae kũingĩra thĩinĩ wa mau. Na nĩ njarĩtie podcast ĩngĩra ho. Ikamba rĩrĩa rĩarĩgire kũingĩra rĩ, harĩ Ikamba marĩgire kũingĩra. Nĩmateithirwo mũno nĩ mũthũngũ. Na aingĩ nĩmahakũrirwo. Na mũngĩrora cira ũrĩa watwarĩtwo Rũraya rĩ, nĩ mwĩte rĩ, na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo wa Kahengeri. Ĩngĩtwo wa Kahengeri rĩ, harĩ na Ikamba marĩ ho. Ikamba acio marĩ hakũrĩ nĩo mathiĩte kũruta wĩra Rũraya. Ũguo twambĩrĩrie gwĩciragia maũndũ maitũ na njĩra ndĩkũ. Ndĩrauga ũguo tondũ ciana iria igĩhoya mareita Gen Z ona gũtirĩ ũndũ moĩ. Meciragia bũrũri ũtũragio nĩ democracy, gũtirĩ democracy. Democracy nĩ lie of life. Nĩ maheni ma mũtũrĩre. Gũtirĩ democracy. Ũguo Mũgĩkũyũ tũgĩũka tũkĩheo wĩyathi. Mũndũ arĩ mwene mau nĩ ciboko inake. Kenyatta nĩ kũhobanĩrio ahobanĩrio. Tondũ ndũngĩheo wĩyathi ũtarĩ ũtarĩ na ũteti. Kenyatta arĩ mũteti. Mũno ndĩarĩ yake. No nĩatetete mũno mĩaka ĩrĩa arĩ Rũraya. Mĩaka 10 atũrĩte kũu. Aikinya handũ Kenyatta akĩgirio kũinũka.
ikatwe tumoyo huo athi kugene rainuka akaino ne tole andu mekago kwara ku passport ikahitwo Kenyatta ari na thina muno ni missionaries matumire ainuke arikia Manchester Conference diradio ugunugo nayo kera mwana wako ugu diratumira propaganda ni facts Kenyatta alichoka guka kwa brilia siasa akigira erirwo endaga kuigira kiama giaka akirwo hapana siasa ciakawa tigana nacio athi siasa-ini cia Kiambu district cia council ya Kiambu Kenyatta nake akigwa ndagĩkontinika nĩ siasa akiuga ndakwenda siasa cia council ya Kiambu Sururi by sururi akiambĩrĩria kuorganize andũ na kũnyitithania andũ na nĩ arehe ũguo mũno nĩ athũngũ ona kũrĩ kũndũ Kenyatta akinyaga agathiĩ harĩ na ngari athiaga nayo ndiraririkana tabuke nĩ reke ndikuga tondũ ndiraririkana wega no nĩnjũĩ ngari ĩyo arĩ nayo akauma gũkũ agathiũrũrũka Kenya yothe agathiĩ Kisii agakora Chief Nyadusi akarara kũu agacoka kũngĩ akoherio akaingĩra rori ya makara akahĩtũka metereire ngari yake rĩ ndarĩ ho Kenyatta akuithwo nĩ rori ya makara akahĩtũka tondũ arĩ na Ngai video nĩrachokire kũgĩrwo akĩhingĩrwo yani agĩtwarwo Rũndwa igoti rĩgĩkĩrwo Rũndwa mahĩtia marĩa mũndũ ekaga kĩwatho ũbatiĩ gũcirithĩrio arĩa mahĩtia marĩ no nĩ kuonekire apana atwarwo Rũndwa Kenyatta ndangĩacirithĩrio gũkũ tondũ andũ nĩ mamwendete mũno na akoroni nĩ maretĩkĩra Kiruke kĩambĩrĩria Rũndwa na Kenyatta ndarĩ na wakiri mawakiri makiuma thĩ yothe mũno matĩkĩre Kenyatta ona mangĩ makĩimũkĩrĩa makĩigĩra ntiri nĩ thirikari ya Ngeretha Rũndwa Kenyatta ndakomaga Rũndwa mathomaga majigagĩra kĩrathi-inĩ na hatirĩ handũ mangĩkoma Kenyatta athondekeirwo pitch kanyamũ kahanaga mani hũu nĩho Kenyatta akomagio igũrũ hagaikarĩra thigari cia Ngeretha irima rĩu rĩahingũrirwo wakiri wa Kenyatta akinya kuma Tanzania ndarĩ Mũtanzania no kĩrĩnjĩra Tanzania tondũ ndangĩahotire gũkĩra Embakasi kana Jomo Kenyatta nĩ mũndũ wahatĩrĩirio mũno Kenyatta amwona akĩrĩra akĩona rĩu ndagũkua arĩ na wakiri hĩndĩ ĩyo nake mũndũ waratindĩka Kenyatta kũhatĩrĩria Kenyatta nĩ mũcheji ũgwĩtwo Wilson Macharia mundu wa itũra rĩake Kiambu na tondũ ndahota Kenyatta athũngũ nĩ moĩ ndangĩhota Kenyatta rĩ ahirwo Kĩmahũri Wilson Macharia akomaga gũkũ Kĩmahũri kwa mũthũngũ gwĩtwo Tony mũrĩmo wa mũgũnda wakwa warĩ wa mũthũngũ wetagwo Tony mũrĩmo wakwa kũu nĩ kwahithĩtwo Mwenye agĩthiĩ arĩ mwarimũ Nairobi agatiga mũiga kĩganjo nĩguo magekeke mazoezi akaigĩrwo kĩmũbano gĩa Kenyatta na Kenyatta nĩ araria takae gwĩtigĩra kũruta takae kũinaina akĩruta wĩra Kapenguria Kenyatta arĩte kuohorĩ Wilson Macharia nĩ aiguire nĩ ndahĩtia Wilson Macharia aiguire nĩ ndahĩtia ndineka wega nĩ kũbetray Kenyatta ũrĩa wokire nĩguo tũcokĩre ithaka citũ
athire gutitira ithaka riu nioka niohirie Kenyatta acokire ningĩ akĩandĩka riboti ĩngĩ nĩathũngũ maheire mbia makĩnjĩra ngunyonere Kenyatta nayo thirikari ĩkĩmoha kĩhũrũ biũ agĩkinya gũkua gwake mĩaka mĩnini mĩhĩtũku mahinda maitũ ndicoĩ tondũ nĩrĩo ngũririkana mũthuri ũcio akuire atũraga na guoya harĩ kĩrĩa gĩatũma heane ũhoro wa kuga Wilson Macharia atũraga na guoya rĩu akĩiguaga ta kũrĩ mũndũ ũkĩte thutha akehitha akaguthũka mũthenya ũmwe nĩaiguire akinyĩrĩtwo agĩkĩra bara na ihenya akĩringwo nĩ kibikibi agĩkua hĩndĩ ĩyo mũtumia nĩakoretwo ora matigana na mũtumia na ciana ciake tondũ nĩmonaga ũyũ mũndũ nĩ wake ndĩraheana rũgano rũrũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũmũthĩ marendia rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ Embu na Meru na mbere nĩ kamutugo gekagwo nĩ Gĩkũyũ kĩrĩa gĩkĩ kĩrĩa twaheo wĩyathi kĩrĩa o mĩaka ĩyo kĩambĩrĩria gũtirĩ-inĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩonire mũndũ ũrĩa monire matirĩ-inĩ Charles Kĩonjo ona harĩa aikaraga mũciĩ ũrĩ hakuhĩ na Buckingham Palace ũguo nĩaiguaga nĩ mũbuku ona atanakua etagwo Sir Charles Kĩonjo Duke of Karaiti igwe andũ mamũnyũrũragia na ti nĩarĩ marĩ gũkũ makĩrĩa tondũ nĩarĩ gĩgũtuĩka ũmwe witũ nĩatũthumbũrire mũno niĩ ndĩ ũmwe ona Ngai nĩoĩ ũrĩa mũthuri ũcio athumbũrire ndigĩ kwaria ũrĩa njaragia thĩinĩ wa Kameme ga Coro ũmũthĩ Mũgĩkũyũ nĩambĩrĩirie gũtindĩkwo program ciekagwo matũra merĩ Washington na London wathiĩ London Mũgĩkũyũ nĩkuo maũndũ make marĩa makũmũtumia marĩa marabangĩrwo wathiĩ Washington Mũgĩkũyũ maũndũ make nĩkuo marekĩrwo makũmũtomithia nĩnjugĩte o rĩngĩ atĩ ona twaheo wĩyathi Mũamerika endaga kũingĩra na kuoya Kĩrĩnyaga Kenyatta arĩ prime minister njugaga harĩa atumia erĩ a Ngeretha makorire Kenyatta makĩmwĩra Mũamerika ndũkamwĩtĩkĩrie oke Kĩrĩnyaga ũmwe etagwo Mrs. Gascoigne ũrĩa ũngĩ reke ndige kũririkana ũcio ũngĩ reke ndige gũtema kaki ngĩnjire ũhoro ũcio ũngĩ Mrs. Gascoigne arĩ wa family ya Ngeretha nĩomĩrĩire Kenyatta ndagetĩkirie Mũamerika ingĩ tondũ nao nĩmoĩ atĩrĩrĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩ gitũ nĩ kĩa Royals arĩa marĩ UK nĩmarĩikaraga hau magĩũkaga makĩrathimagwo na mũgathikĩrĩria mũrĩ ciana maũndũ ma mũtimoĩ no Kenyatta rĩ nĩoĩ na Kenyatta nĩ gũtheka aratheka tondũ Kenyatta already nĩandĩkĩte kĩ kama ũbuku ile andĩkĩre etagwo atĩa Facing Mount Kenya Facing Mount Kenya nĩ harĩa arũgamĩte agĩkunũo nĩ athuri Facing Mount Kenya ang'etheire Kĩrĩnyaga agĩkunũrwo no nĩ thiri yake ya maandĩko niĩ nĩmenyaga na athuri nĩmamenyaga arĩa 12 taikĩrokire Facing Mount Kenya tondũ kũu nĩkuo etigwo nĩ athuri aigwo rĩtwa rĩrĩkũ etirwo Jomo Harris Comet no kwandĩka ndĩke noti ciake agathikagĩrĩria athikariganire ũkeraga ciana naye ng'ombe iria irĩ bũrũri ũyũ itũũre gũthiaga
wake kule ni aheo ni mutungu na aheo hinya muingi muno na tuka mundu ura niwe mutungu niwe moya tukumaramenya joma mundu witu Jojo ona prime minister matiramu hagitio mundu agatumiro uru no tuhatukio ni mu America na mu Ngeretha ona ndwiki matio assassination cieka guku cia siasa no mukauga ngani oragire ngania kepura na kiru kundu kungi London and na Washington inyumuri so naive akumenyora CIA yaire mitado nimakikiririe mundu ucio aratetatia kaya ngirehe communism guku nitukumwereneneti ukaigua mutongoria munene oragwo magithikiriria ukaigua uri ungi ni oragwo niundu wa kuprotect interest yao mwache ukagustokera Jomo Kenyatta ati Jomo Kenyatta niwe wauga ngani akwe na mtulizo ali innocent na no demokanire nyakunyuletwo nyakuri ikumenere miakere mayo 1928 nijuwe kiugeje mundu oratio na matike gukunura ugikorori kirimi na matike gukunura agikoro ndugutwarana na mihitwa ile wehitete mundu mangi geragedera amaria tawde mukunure ne atuya nori mundu no akarogia kanura gisiasa Kenyatta ni oragire Kenyatta ndari mundu oragire uroga ni methei amongst yourselves Jojene akitira neprilia utumiro kudisintegrate kuharakania ururiri rwa Gikuyu tondu ni mehitire Muikuyu ni a threat hari itui arekererio ati ugu na githomo kiu aroya ri communities iria ya Afrika utitali okupafu wayo bimago kilia adu a Africa adoya neo ambirithini wa Afrika kuta bara ya gwikia uhuru Nudugu wakiona Muikuyu ndakihota gwikia uhuru problem wenu rehe tuni baniani makia baniriria Kenya koroneke abiriria kuchamburira serikali ya India Prime Minister wa India kiabiriria witiro mwakini we muone tie Gikuyu mitugo ya siasa gwikia we yathi moya atia na matire meafa Idra gadi akiabiria corona presa nene muno ya mu Ngeretha wenu ni Gikuyu wikia we yathi Izu tutionilio ni Idra ni Mahatma Gandhi Fana tuyadu arathime adu unique Nenikiona Bible Kunuku kifino wa Bible na prophets ya ramani kifino wa Bible ni Gikuyu unaniki tuko hata kuteithia Joshua akamomura Ruthigo umuthi rugithira ngari iguru rukamomurwo nigitugatike Muikuyu ukarwa Joshua kamaka history tunidwara nayo muno iyo mutiwe no ne mamui kema kiagema liria gioki nikiama kirie muthugu muno muthugu wa Ngeretha na nioka
bũrũri wa Kenya tũtikaria, tũtikaũtoria bũrũri wa Kenya. Rĩu gĩkĩ no kĩhũrirwo. Andũ mambĩrĩire kĩama kĩa Rema marĩ arathakwo. Mathire magĩikara handũ makĩona na makiuga bũrũri ũyũ tũtikara na thayũ so long mũthũngũ arĩ gũkũ. No mũhaka tũgacokanagĩrĩrio nĩ kĩama kĩa Rema. Kanũ ndĩtũteithia tũrĩ Gĩkũyũ. Kanũ nĩ kĩama kĩa andũ othe arĩa marĩ Kenya ndũrĩrĩ ciothe. No nĩ tũkũnini gũkorwo na kĩama. Cultural party. Nĩguo rĩrĩa twauma nja rĩ tũgacoka nyũmba tũgacira. Ona magĩsuggest gũkorwo na parliament igĩrĩ. Ya athuria ya nini na ya athuria ya akũrũ na ya andũ aya anini. Nĩho mathire makĩgĩra Njenga. Na kĩama kĩu kĩarĩ na hinya mũno mbere. George agĩtuĩka ningĩ thure ĩrĩa nene mũno no ti George nĩwe arerwo aharaganie Rema. Nĩngũririkana mũndũ gwĩtwo Njenga Karume na yani atongoria a Rema ĩrĩa hambĩrĩirie. Ũmwe arĩ George, ũrĩa ũngĩ arĩ John Mĩcũkĩ na athuri marĩ ho. Ũgĩtuĩkana matibairĩte returns. Ũguo mahanyũkĩrwo Friday, mahingĩrwo marare Friday, Saturday, Sunday maroka igoti-inĩ, Ngai agĩteithia. Harĩ mũndũ wahurumũkire mũno akĩmateithia, ũguo matiohirwo. No yarĩ plan ya George, matiahingĩirwo, yarĩ plan ya George. Ũguo nĩguo mũndũ akoragwo agacoka gũthumbũra rũrĩrĩ rwake. Ũguo nĩguo ahanaga. Ndĩraria ũhoro wake tondũ mũĩ na harĩa twakinyanirie, ndakwenda kũnjigua thĩinĩ wa coro, athũngũ nĩwe marahũrĩra thimũ. Mr. Charles Jonjo, wanyuoka mĩtauga atĩa? Nginya thikana mũno nĩ Ngai nĩ gũtũma Jonjo agathikĩrĩria ũrĩa ndĩraria na Gĩkũyũ. Rĩu no mũhaka gae comment. Akera athũngũ marĩ Mũtaiga Country Club. Kĩrĩa kĩthĩgĩro. Atĩ rĩrĩa ndĩraria naye kũu coro-inĩ, Jonjo nĩ arathikĩrĩria. Na mũthenya ũmwe nĩ kũririkana ndaragĩrio ũhoro wa Chief Rembangwera wa Rhodesia ũrĩa ekire andũ na ũrĩa mũthũngũ amwĩkire Mũngeretha. Aheirwo zawadi ya mũrĩngĩti. Mũthenya ũcio nĩ ndirikanaga nĩ yarĩ njũru mũno. Aheirwo kĩheo kĩa mũrĩngĩti. Mũrĩngĩti ũrĩthĩtwo na bacteria ya smallpox. Na gĩkĩ akehitha Lake Victoria, Victoria Falls. Akĩnyitwo nĩ mũtĩarĩ wa smallpox. Agĩkua makĩoya Rhodesia. Nĩ ndahakĩrĩirwo mũno nĩ athũngũ na makĩnegena mũno. Na niĩ Ngai nĩ mũnene. Ũmwe arĩ o kũu akĩnjĩra ũke kĩroko tũngane Stanley Hotel, Raymond. Gĩthiĩ Stanley Hotel. Ĩrwo program yaku rĩ nĩ ĩrahingirwo. Thimũ nĩ ĩrahũrĩrwo nĩ Jonjo na arahũrĩra president. Na ĩratuĩka nĩ program ĩta kwetu no nĩ akenia athũngũ. Kĩbake nĩ anjũĩ. Gĩatĩ ndanjũĩ nĩ anjũĩ. Ona mũtumia ũcio reke ndĩmwĩte First Lady Lucy. Mĩaka 50 rĩ, ithe arĩ church minister, arĩ reverend. Na tũikaraga compound ĩmwe nao. Tondũ my father arĩ evangelist wa Presbyterian. Na keithe wa First Lady Lucy Kibaki
is the Nuari Church Minister. The truth is right there. On the real quality choroini, Makoroma Crivia, on a Kipakiwa Moine, now the Chuki. The Macaroni State House money cool, Makahikuru Radio. That is a program Makaripia. Na decision etemeko. Nituvodeke mutabo wake manyiri. Ujumi mizukeo viliyoguo. Tuvodeke mutabo wake manyiri. Tuaregi maungu make manyiri. Choro ni agirikari. Nigutuka mga korona mataa maigi makoanya. Ugu wapati kwa mwikoyo, mwamiru, mwebu na hii mwebe. No stekini Ethiopia nyiri. Nyiri ni wale stekini, ili ya bara dumata gafagirwa nyiri na nikoyo. Ili ya maumau. Nijuvia kiwa Ethiopia. Jega risapoti, magisapoti. Ugo direda kuthira gakira kaya ndirathira niguo muigue uria ndirenda kuga na ndirathia maundu ma bata muno ma ruriri na mahinda maingĩ ngĩaria nĩ njũĩ nĩ ngoragwo ndienda the influence ya maitũ marĩa marĩmbĩrĩra aya nĩ matigĩte na bahati makĩhonoka na makĩrahingĩirwo Modo makihanyuka na ihenya no jojo atide kanisa na omo kuna mahigiro nyodo wa kurehere maguko kayavike gemaya tako etire na makire neta kemba makire neta kemba Nyabe goire mau gore ali kurisabi oya gateri akaigirira mokonyoini eka gore adingoingo etidekaga mai mayo ekirete tupe deimi niguo itubire tulike Idrari about wisdom, Idrari politics. It's about wisdom. Urio toy umenye. Na moge ni mwire. Mutiurete ya dwaitu. Mundu umenyo, no uge no umenyo. Na uge about time. Kuu uthia hadu maine uchoke otaibu. Wachoke nige. Pengri shoro ine, de shoro ine. Onere kolifika na limwe. Nikolifika na limwe. Fatilede. Ruse. Madam Ruse nikolifika na kivya tuwe. Otodo kamita tule nyobare. Nari studiyori. Mabulio neke alivea. Akigana kaudu kupe, hakiga kaudu mekaga. Piyezi wito kiroko. Hadi ya kahulira bimu. Kamida, ukate dina hatu weza getu tukidea. Darwa atamenya, inu ni program. Ya msike baki. Nani hete kipiyo munu. Na jikia hotekili. Dari protected. Jika kana mina kemia jitaka. Dedera chumia igiri itire akajitite. Na dokara direct ona dedera kuhulira thimo. Ate maga fata walikia puu. Wekago fata kemanina. Fata. Era kamita ruchu tamo wacha itigari kifetini ako hirokan. Dagi gai karira gite o hirokan. Geke don. Jega hatu ma secretary wake. Dagi hirokan wone ka kamita ni akinite. Akago anda akinya akajira. Mwajimi ya neroka kana akajira. Ya mani yokete. You are coming over with you. The house,
akagira hiyo. Riu niko muburifu. Wiro kinyiteko. Urona atia. Tugatigana. Tugujegeterea oya timu akihura timu. Most of the times zatu magafata kimani. Akuruda utuma fata kimani. Atume adore amenya. Nimaramenya. Wene na hakoroko nyudo wakwenda tuikare gari mu mere. Ahiyaga akajira akauga tukimani hana. Murenya muna tuwachimani hana. Yejo gutira mundu wikuyari. Tugati tugaikara. Nikulirika na hindi mtu wathire tukihita very ji. Kanyumba kari na umujo. Na niriri andu mundu bakero kuria turi. Riu ni nyambiririe kumuha uhoro. Ari mutikiriria muno. Nikulirika na hindi imwe. Secretary General wa DP. Etagwate Kamau. Ureko? Urare mwe wa DP Mwikamba. Ninguriganirwo. Ariho Mwikamba. Niyathire na kiruke kihatwari akiuga Munyau etagwo Munyau. Akiuga weka mwika. Ara wa DP. Mwena kia mani mwekiririe tikimenya haria muri. Muthenya ucio nitirikana twaragia uhoro wa bata muno wa rũrĩrĩ. Anjĩrire atĩrĩ, kamitha nĩ ndĩrona ũkorwo thĩinĩ wa gema. Ndeto icio nĩcio twaragia. Nĩkĩo ndarehe kĩrĩa kĩu. Ndĩrenda ũkorwo thĩinĩ wa gema. No ndiramenya ũkũbĩte ha. Kana nĩ gũtũtara. Kana ni ukorwo uri memba mundu fati gukorwo uri nja ya gema. Umenyo uria uhetwo ni Ngai ni wa bata muno hari ruriri ruru rwa Gĩkũyũ. Wetu tiarĩkirie ũrĩa twaugaga. Ũndũ ũcio ũtingĩkĩaria na mũndũ ũtarĩ nĩ ndeto ciagĩire na mũndũ ũngĩ ũtarĩ wahoi. Tũkĩtigĩra hau. Nikuririkana Munyao kile twambiririe kwaria uhoro wa January ya Gĩkamba. Tukiritwo maundu ta tuu. Na twaririe uhoro wa mwarimu uriho Mwikamba witagwo Mũrimi gwa Kĩendo. Onunia uria arutite wĩra mũthaka wa gũtuha identity noni na ago ya Gĩkamba. Hau nĩ ngũbatiĩ kũgweta na no nĩbatiĩ kũgweta atĩ Njenga Karume nĩ anjĩrire ũrĩa itanya na ũrĩa arona ngoragwo thĩinĩ wa gema. Haha naho rĩ tũrapuranĩrwo nĩ Mũngeretha na Mũamerika. Nĩtwamba tuga atongoria aitũ erĩ hĩndĩ ĩyo nĩ arũme nĩ athuri. No mũrimũ witũ tũkenda kuga nĩ Kenyatta. No ndĩmũkani no ngani nĩ Kenyatta. Hagĩcoka hagĩũka gatigĩ kĩgoki. Harĩ mũthũngũ waumĩte Rũraya. Ari rodi. No ndiramenya nĩ kĩkĩte tondũ makinyire kũrũa na Kenyatta. Nĩ akinyire handũ akĩhana ta araũthia Kenyatta akĩmũhũra bakora. Icio ikĩkandũ kĩno mũno. Nũgũciria hati ya gũtĩkĩrinĩ. Ngũciria atĩkaga wax impression ya Jomo London. And you know how you're going to quite it. Only I can have it, you know, what to do. I give you a carita Monolanda, the Mohora Bokora and the Kenyatta. I can look at it, Kenyatta here. Karodi Karake Hora, I came here.
Nimekwenda kuigirira Kenyatta ni agurite thuti nyingi muno. Ina ni kiake kia gwikira. Tondu ucio niguo mutugo wa Athungu. Makinya andu makiona Kenyatta ndahoteka. Kenyatta ni enigma ndangihoteka. Ona ndũĩ ũrĩa ahana. Na kũrĩ Mũngeretha rĩ, bũrũri wa Somalia naguo rĩ, nĩwoigwo nĩ Russia ũrarũĩrwo, kũu nĩkuo kũrarũĩrwo, na Russia nĩmakire base. Na uranium ĩno yumaga, ĩkoragwo ĩgĩtũmĩrwo. Uranium, mũhu wa uranium ĩrĩkũrĩkia gũtuĩka unleashed. Na thiĩ gũtũmĩrwo kũhũra thitima. Mũhu ũcio nĩ ũthiraga hinya. No still, nĩ carcinogenic. Mabũrũri mothe marĩa marĩ kĩrĩa kũhũra thitima, inyũngũ cia kũruga thitima ya nuclear, nĩ kinya handũ nuclear ĩkaga hinya, no mũhaka ĩkĩrwo another, knowledge, uranium. Rĩu rĩa ngũrũ ĩgĩkĩrwo makontena ĩgathiĩ gũkĩrehwo. Yaranji yathire ĩgĩtĩo Somalia ĩgĩthikwo. Ĩrĩgũthiĩ gwĩthima nĩ ituĩkaga contaminated, maĩ macio mũtingĩnyua rĩngĩ mũrĩrwaraga cancer. Kũrĩ pati ya Somalia ona mbũri na ng'ombe itakĩrĩa, mbũri ciambĩrĩirie kũmunyũka guoya. Somalia arĩa marĩho makĩambĩrĩria kũra. Makĩambĩrĩria gwetha safe haven UK. Kũu kwarĩ kwao. British Somaliland na Italian Somaliland magĩkinyĩra Athũngũ rwara. No nĩrĩcarĩrĩtie nuclear atũmĩre more nĩ tondũ wa mbara Rift Valley, bũrũri ũgũtuĩka ndĩcogana. Magĩtuĩka marefugee makĩamũkĩrwo Ngeretha. Rĩu hau nĩho ndĩroka. Rĩu ningĩ kũragĩa kaũndũ kangĩ koru mũno, matirenda ningĩ Ithiramu. Itirenda UK, matirenda mũndũ wothe Mũithiramu ũgũcumarĩ magwenja. Where do they go? Magũthiĩ kũ? Kĩama gitũ kĩagema. Ndacoka ũguo nĩ kĩũria kĩu wanjũria. Kĩũria kĩu wanjũria nĩkĩo ndĩracokia rĩu. Nĩkĩahoreire. Mũndũ gwĩtwo Raila rĩrĩa arĩ London, gĩthurano kĩrĩa kĩa mbere nĩamenyekete nĩagũtuĩka president. Ĩgĩtwo kwa Ngeretha. Gĩtĩ kĩrĩa maikarĩire kĩahandĩtwo bendera igĩrĩ, bendera ya Ngeretha na bendera ya Kenya, nĩguo asaini protocol. Ĩno yarĩ ĩrĩkũ? Chumari uri UK. Rehabilitate, I mean, no, not rehabilitation. Chumari uri UK. Pedro Asiram. Otweke relocated. Even Nairobi. Kodo umuvidinga kĩagema nĩguo ndingĩkorwo ngĩaria. Kodo thĩinĩ wa membership yagema harĩa kĩnyũngũ-inĩ nĩguo ndingĩaria. Kũrĩ na Chumarĩ 500,000 500,000 UK na matirendwo nĩ mũrathoma ngathĩti no mũtirataũkĩrwo. Nĩmararutĩrwo kũu. Mũtirenda Mũithiramu, no Mũithiramu ũraingatwo. Nĩ kanyamũ gathondeketwo nĩ Chumarĩ ũrĩ UK wĩkĩrwo ndege ũrehwo Nairobi. Nairobi rĩ. Nĩ nja yayo. Na mbeca ũrĩndĩ meheane, nĩ ndĩre mbeca. Nĩ tũkũnindi let's collapse government. Mũndũ akarĩa mbeca.
ukaruta andũ a bũrũri ũngĩ ũkarehe bũrũri waku andũ a bũrũri waku magatindĩkwo nginya magakinyio rũthingo-inĩ tũrĩ mũndũ mũkĩigua atĩa ũkũ accept nyamũ ici ciambĩrĩ gũcaya ĩno nĩ Raila na signatory nĩ ya Raila na Prince Charles na rĩu today nĩ King Charles nĩ mageretie makĩra itonga-inĩ Mount Kenya inyitane irehe Raila thirikari nĩ thondeke thirikari ya Raila Ngai nake agĩka wega the main members forum itonga cia Mount Kenya ĩmwe yarĩ ĩmwe kũrehe Raila arĩ prime minister ũcio atũmirwo nĩ Ngeretha Gĩkũyũ gĩtindĩkwo aitha thiĩ kana nako the problem thĩna ta kau nĩ gakoretwo nginya Garissa Tanzania nĩ ũndũ wa 10 Mile Street thĩna ũcio no ũcokiagĩrwo Mombasa 10 Mile Street nĩ kũririkana hĩndĩ ndagĩtana njĩtĩtwo Mombasa ngĩkinya kũrĩ ndĩrerwo nĩ ũrathiĩ kĩrĩa Machikiati ngĩrĩtwo ndaiguire mũndũ wa thirikari auga tũrĩ na ageni kuma Mount Kenya region na nĩ matwarire nĩ ndakũrire tension ĩrĩ nene mũno Mombasa andũ a bara matirĩ andũ ndaheanire rũgano rwa mĩkatirirwo Menza nĩ ndutaga mawĩra maingĩ na nĩ njiguaga ũru mũno ndĩrathima ũkinye kũhuthia wĩra wakwa na gũthũkia wĩra wakwa ta mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ wa Nyamũ rĩu nĩ ũratũmirwo hũra kanitha ũguo nĩ agũthiĩ nginya mass media-inĩ akaria ndeto ciakwa ta ndĩkahĩ kana ta ndĩ oba ndĩna wĩra mũnene mũno ũrĩa ahetwo nĩ maithe maitũ marĩa marĩthĩire haha rĩu tondũ nĩ gũcainĩtwo cumarĩ 500,000 moke marathi Kenya marathi Nairobi makũrĩa kĩ marĩikaraga kũ rĩu kũrĩ handũ gũcoka mapirate maya makoragwo Indian Ocean ti mapirate ma kũu nĩ kĩndũ gĩgathondekwo atĩ nĩ manyita meri na no mũhaka marĩhwo ransom ya mamirioni maigana ũna ma mbeca marĩhwo mbeca irehagwo mabengi marĩ gũkũ ikagũra properties kĩndũ kĩu kainaga na mũno mwa America atĩ Gĩkũyũ no tũramatindĩka yarĩ grand plan ya Henry Kissinger the beast of beasts matingĩahotire kũingĩra Nairobi ũguo no maingĩrĩte kabira atĩ katĩra-inĩ ĩrĩa ĩtigarĩte ĩrĩ kĩanda ya Afrika na bado nĩ maroka 1,500,000 mũtongoria wa bũrũri ũyũ rĩ arauga atĩa ndĩraria under the influence of the spirit Jekandire agĩtũma mũthuri gwĩtwo Samuel Mwangi rĩrĩa arwarire arĩ admitted nĩ athiaga kuonwo nĩ andũ mũno erire Samuel Mwangi nĩ andũ aingĩ matimũĩ na rĩtwa rĩu etagwo Rod Morris magĩtigana amwĩrire mũndũ ũrĩa ndatigarire kuona na ndĩrenda kũmuona mũno nĩ kanitha njigũicire kĩmene gĩathirire tũkĩrwo Njenga Karume nĩ akua
hii nä ndä ciragia endaga kå njä ra atä endaga kå njä ra ndä gatiganä rie maka endaga kå njä ra atä maå ndå macio ndaria maå ndå ma thä inä må no magema rä u ithaka igå rä two mä gå nda ĩgå rä two weke mirioni ĩmwe å gekä rwo mirioni na kamagana merĩ ĩyo yarĩ plani nene mũno gĩkũyũ gĩtindĩkũ now you are gone no narĩ kĩndũ kĩmwe kĩngenagia mũno ati spirit ya maumau ĩrĩa makuire nayo ĩrĩ thĩinĩ wa universe na Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga Ngai Mũrungu nĩwe mũtua ciira nĩndaugĩte mũndũ gwĩtwo Ruto nĩwe gũtuĩka president na twahire tũgĩikara thĩ na athuri arĩa 12 tũkĩona nĩegũtuĩka president na ndangĩaga gũtuĩka president ũrĩ handũ hakinyaga tũkĩmenya ĩno nĩ karma weka wega nĩwe weka na weka ũru nĩwe weka ngũrũmo ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere mũno na rĩu harĩa hatigarĩte harĩ Mũgĩkũyũ no manyitanire Gĩkũyũ Embu Meru na Mbere mũkorwo mũrĩ bloko ĩmwe tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte tũkinye haha ũmũthĩ maithe maitũ makĩhũranĩra wĩyathi maugaga tũkenyũra na mboco rekei tũũrie atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkuaga Kenyatta arauga atĩ arĩ mbĩrĩra-inĩ Ĩndĩ nĩ Kĩmathi arauga atĩ arĩ mbĩrĩra-inĩ arutire wĩra wa tũhũ rĩu tondũ nĩ kũrikurutĩtwo rĩ tũkĩcenjia tũrĩa tũrathiĩ andũ Kenya rĩ tũtingĩhota gũkorwo na mũnene ũmwe rĩ nĩguo tũgathiaga harĩ we tũkamwĩra tũtikwenda gũtindĩkĩrĩrio rũthingo-inĩ nĩitũ twauga nĩ divide and rule Kenya nĩ nene gũkĩra mũndũ ũngĩ wothe ũrĩ gũkũ tondũ Kenya nĩ ya Ngai na andũ arĩa marĩ mbĩrĩra nĩkwenda mĩario ĩno mũgakĩĩa nĩ gũkĩria andũ aitũ tondũ ũhoro wa mũkoroko mũndũ akahenia andũ nginya agatuĩka MP agacoka akarĩa mbia cia thirikari agacoka agatahĩkĩra andũ kũrĩ ciana ona ũmũthĩ itathomaga nĩ thĩna kũrĩ mũndũ atĩ mũthenya mũgima ainũkagia 200 ũcio nĩwe tũbatiĩ gwĩciria ũhoro wake kũrĩ mũtugo mũrĩ naguo ũtarĩ mwega Mũgĩkũyũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩanyu inyuothe nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩwe Mũgĩkũyũ today ũrĩa ũrĩ igũrũ ũrĩa tũbatiĩ kũhoyakĩrĩra anjira no kũmbabu nĩ tũkũmũteithia gũkira na ũgĩ nĩ harĩ gathimire ho gatagatĩ ka mũndũ gwĩtwo Kĩmani Ichung'wa na ũrĩa araria ũru gũkĩra Henry Kissinger ona araria ũru gũkĩra Charles Jonjo aratũrania andũ gũkĩra ũrĩa manatũranio thĩinĩ wa history ya Mũgĩkũyũ na nĩ ũrire wega mũno wenda kuonania wanjũria ũhoro wa kũhoerereka wa kĩama kĩa Gema rĩrĩa kĩarĩ Gema gĩakoraga mũndũ akahũyũka agakorwo
ukero nure tuo tainya ukoro vikiagema ukero tikiribia inga tutirajo horowa tigiti na adui ureke ruriri utigane na ruriri wetu munene kuri ruriri ikwenda kuga nuwe wokuo no ni kwenda kuga hari mundu warutite toya akiru uguo agekira akiuga gakira kau tigatira riki gakira kau tigatira riki tutikwenda ciana citu kwe Etara afode kena tutikwenda parake nitwaruhire kuma 1952 ina 1959 nyodo hado itwara hiari citu vyesora vigopama atetia muri ho mukoro muri kiasi mura chimwiri kwa kakati na rorigi yukara kinyewe na tuma mwa pirije binya mukari uka kuri rowe kabutire rowe Nero kiri fururi ni my right kwa riro dradia ni tike politician utire muto wa mundu direta ndi kiri fururi iwetinye mwelije mundu wetu wapo wanya mwahita niyangabia na social media ni kuga dariranga nguwe ta becha dari kuhoya becha randa le draminya kitu ona dikihota kwa afford kutoa ya private Uzukia yako. Lakini ukona yako vitugea kirina ikakuru no wangu. Ginya hado wakoronya tu. Akiroroja kamika mundu uyu. Ile tutikowewe. Na tukamenya soko. Ni hepis. Dino era muge muno. Na porunga Kenya ureko ugena pita. Patora ma urene yo ya figo tirke kumani. Ona ni makara mono ne muduri taito wa chona. Ati no atora na maudu mau. Izo waje kunari tayari kuirakindi. Ali heja bakia ibietia rizaka. Dona kada bihe. Uizai no protocol. Chakule hechumari hapa ndivyo. Mokemejo. Nomo hakaruri rwa kuruki. Ukaua ukivuti uguo. Lakini urubara nego ikara kwa ndivya. Nego kiri mundu tareta ko utire no mundu mwe jowe na ndi mwe tegitiro mu. Na timuwe ko. Mundu afata muno. Okiri tukiria kejera. Ayo mikiri kira. No todo we ore mundu. Timoe ko. Kijira no tolo rora mukita buko. Todo kachira gakara biro ona ibito lebe na ni fortuna. Nene gumi liko heuri tu. Na hari ado ha marauga. Hari ado mareha marauga ore mage hota guteithia. Ore mage hota guteithia. Rauti ya programu ino yagire. Ona haria ngimara kuciareji makauga tuheane namba. Na niko ni becha ni muje bere becha. Kuriko maundu gikeka mutaki. No gejikeria kanya muge becha kurutaira munene muno. Udona mutiwe kure atia. Ya uo podcast ini mutiwe kure atia.
Rĩu ndĩrathiĩ ningĩ kũrĩ athuri a 12 nĩ wene magic. Mahoya mao nĩ maiguagwo tondũ ũrĩa ũgũikagwo kũrĩa igũrũ nĩguo wĩkagwo gũkũ thĩ. Ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ nĩguo wĩkagwo gũkũ thĩ. Na marĩ na wisdom ya kũu igũrũ. Ũguo still tũtiũrĩte, tũtirĩ ciana cia Goliathi. Ngai witũ arĩ muoyo. Kamau andũ marauga tũheane kanamba karĩa mangĩkĩra mbia nĩguo ndĩrona mandĩkĩte. Mandĩkĩndĩke Samuel Kamita. Yes. Namba 0714 342047. Tachokera Kamau. 0714 342047. Tamenyoro ũkĩmandĩkĩra hau. Okay. Nĩ hĩndĩ wĩra wakwa wambĩrĩria rĩu. Na ndigũtikanithia rũrĩrĩ-inĩ. Mũndũ no uge ũrĩa kwenda na njambe ũrĩa kwenda na uge nĩ thiaga kanua etha mbeca nĩ mbeca ndĩretha. Niĩ ndigũtikanithia rũrĩrĩ. O nĩkĩo ndĩho. Ngai nĩo nĩkĩo ndĩho. Na andũ aitũ arĩa marĩ mbĩrĩra na athuri ta Njenga Karume na Mĩchuki nĩ moĩ kanitha arĩ kũu. Na ndingĩtĩkĩra kũreti down rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Andũ nĩ marenda mũno bũrũri ũgwe tondũ o nĩ marĩkĩtie kuona mbeca nyingĩ mũno makaingĩra ndege ona nĩ magũrĩte mĩcinga. Gũtirĩ kĩndũ tũtoĩ. Bũrũri ũharagane. Tũtingĩthiĩ njĩra ĩyo tondũ tũrĩ gĩkuũ kĩa Ngai. Kamau. Yes. Ndikuongerera. Harĩ mũndũ ndĩraigua andũ maroria atĩ ngaragia kaingĩ. Mũkamenyaga every Tuesday nĩ ngoragwo thĩinĩ wa Embu TV ya Mwendandũ. Rekei timu yakwa twambĩrĩrie gũthikagĩrĩria tũrĩ Embu Mwendandũ. No kũhĩga tũrohĩga. Na mũthĩ kana nĩ twandaingĩra hanini. Ũmũthĩ nĩ ndaria tũmaũndũ itarĩ ndaria. Nĩ ũndũ we mũthikĩrĩria kũrĩ maũndũ ũtoĩ. Na ndigũikara ngĩmũheaga tũmaũndũ tũngĩ mũtoĩ. Tondũ ũũgĩ nĩ gũciarwo ciaragwo. Na maũndũ gũkĩria hau. Nĩ wega thai na thai Ngai thai.